Thutha wa mũmbunge wa Embakasi East Paul Ongiri na ũrĩa ũĩkaine mũno ta Babu Owino kũrara borithi ceceni-inĩ ya Kilimani gũkũ Nairobi, rĩu Babu nĩ athamĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri. Rĩrĩ ũthuthuria mũhiũ ũthiĩte na mbere na gũtabanio wĩgiĩ gĩko kĩa mũmbunge ũyũ kũratha na kũguraria ũru Felix Orinda ũrĩa nĩ mũthaki wa macini cia DJ thĩinĩ wa kĩrabu kĩa B Club gũkũ Nairobi, kũrĩa ndathano ĩno ĩrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩira. Mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge mwena wa Kĩrĩrĩcua gũkũ Nairobi, maabitha a ũthuthuria nĩ mathire na mbere na gũtabania ũthuthuria mũrikĩru mathaa-inĩ ma mĩaraho, na kũrĩa kuonekanire bũrũbũrũ cia rithathi iria athuthuria aya maugĩte nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo nacio, no ĩndĩ macikuua nĩguo cimateithĩrĩrie kũhithũria maũndũ matiganĩte. Ndio ametolewa hapa asubuhi, wakienda kufanya upekuzi kwa nyumba yake waweze kuona kama kuna chochote wangeweza kupata. Wakapata risasi ambazo nilikuwa zake ambazo anazimiliki kihalali. Athuthuria ningĩ nĩ moete DNA cia Babu Owino iria marauga nĩ cikũmateithĩrĩria kũmenya ũigĩrĩrĩki wake harĩ gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire kĩrabu-inĩ kĩu. No mbica cia CCTV kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ nĩ ironania Babu Owino akĩhũra rithathi mũndũrũme ũmwe. Wakampeleka katika mahaba ya kufanya DNA na wameshamaliza, wameshachukua DNA yake na wakamleta mpaka hapa tena Gigiri ambapo tunazungumzia. Orinda ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta DJ Evolve arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, na kũrĩa wakiri wa Babu Owino Cliff Ombeta augĩte atĩ mũmbunge ũyũ nĩ arĩkĩtie kũrĩha ciringi 600,000 thibitarĩ-inĩ ũyũ, mbeca iria ciĩranĩirwo nĩ mũtumia wa Owino. Kufikia pia tena wakati huu hospitalini gharama pia imepanda, ilikuwa ni kama kufikia kama saa 7 hivi gharama ilikuwa ni kama 600,000 ambao Babu ameweza kutuma mke wake, mke wake ameweza kulipa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa mũmbunge ũyũ kũnyitwo na mahĩtia, kuona ona mwaka wa 2018 mweri wa Januari nĩ anyitirwo na mahĩtia ma kũrehe thogothogo mbunge-inĩ, na oho mwaka wa 2017 mweri wa 9 no anyitirwo na mahĩtia ma kwaria mĩario ya kwagĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta itĩo, na kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 na mbeca baribari cia mũigana wa mirioni 1. Rĩu Babu agũikara Kenya-inĩ nginya mũthĩ wa Jumatatũ rĩrĩa agakinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.